kihana no nginya tuikara tukimuririkanagia andu me wira kiria gwikano ikaro gikabaga ciana ciaku na thakame ya Jesu Kristo mahinda me mothe waikara ukihoyaga na ndimwiraga irathimo ni ciendaga kuhithwo kana kuhumbirwo riu mbere tuge congratulations kwa Miss Trudy na murume wode maya marataniheirwo na kana ga kairetu kau kana kau kahithwo ni Ngai thakame-ini ya Jesu na ndothe mahoere kana kau so nituhoyagira ciana guku tugaga tuhithwo na ciana citu ihithwo ni thakame ya Jesu Kristo irathimo itikwenda kwaniku ni ndirikana ngimwira kwi mutumia umirire guku mitambo-ini akianika ihu riake akihurwo mbica huga ati ni baby shower ihu riu rikiuma na ti umwe na tieri ona socialites ona social media ndo wetagwo nyina wao wathira gika baby shower ihu riake rikiuma ari macoka kwira ndu tigo ndekaga tigwitikia nditikitio guo ndiendaga gwitikia riumire tondu wa gwika baby shower anganiki na riake ari ahithire nginya akigia mwana kairetu kau karekire karaheanire uhoro ara documenta maundu mau mothe nyumba akirite oi ni akarekereria kioneki na akira Ngai kau kaitagwo Trudy akira Ngai tondu riri ni ihoya this is answered prayer mene mahoyo coketie ndikwanika rita riri nginya mwana oya ciarwo arahithire nginya mieri 9 arehithire for 9 months tutiramenya kuri athire nituramenya gekuo ringi egana tutironda noka Kenya no ihuri na mieri 3 ke icande geuka guko America niko arahereirwo mwana uriku ni akirekia video ya mwiso mwana ni okire so anyway Jamima acokire kuigona tiki ehithaga ari hithira ni komanya ni karia mbere arutwo ri mwiri ndugathake na andu Kenya wekio nohu muno wekio nohu mundu akio nohu niki muigwa na mandiko makiugite tiga kwanirira tiga guthio kiropokaga ona gikuyu tweragwo hu na Humbira nda wow na Humbira nda tiga kwira andu kwi mundu wihitite na kumenire uguo buri turia kunuhaga kwi andu mekio nohu mahukagia cioneki o ta uria Joseph ahukiirio giake ni amurwanyi na utinda akimera na utire riwa na njata imuinamirire nyonire ciohe cia ngano cikenyinamirira nginya o haria ndathie ni kuinamiriro ni kuina hapana makirakara makina muru wake na watuia mugunda nago kendetwo ni ithe akahota watuia mugunda kiondu kirahota gwicokera baba ni ire birthday ya murwanyi na ina kwa kana kaja gutwira ngatia na niguo nyina endetwo so anyway nyokunuhwo ni mundu ucio aria ohigire riake arari hithire 6 miscarriages arenda kwira andu na akomeriria andu mundu wi hau utagi ya mwana ndugakue ngoro muthenya wa kinya wa kirathimo giaku no ukenyitira yabidire ati twireke mbeca cione reke mbeca cihuthike na mahoya mathina mbere no Ngai ni amurathimire finally aragiaga nda yakinya handu ikauma oagia nda ikauma matandatu hamwe o mwaka ne ararusite hope na yanda na rusi hope no ni akinyite handu gakua ngoro kagakwaragia horo wa ciana ndwenda kwirwo igituika ugiduce gituika sensitive ndwenda kuigwa na andu stories cia ciana ciambiririo keherera tondu na tari wiorerwo no ti wiorerwo finally Ngai ni okaga witikio wathikiriria mwana ucio ni ari na ruo na ni ari na witikio toruo no nginya rukorwo ho tondu family ya muthurira muri watigite tumia West Africa othe ugathio Kenya no nginya ni oragio kiu tondu ni aigaga ni acinurirwo hindi mo ndu wa mwana ni araigire show video erika gwikira ni acinurirwo athiite kunyita mwana handu korio tukanyita waku ri ukiuria cio o haria wathio korio kiuria kiu ugacinirwo ugakira to ti kwenda gwaku ni araiga ekuhingura ni ari arageria tumia yarire Ngai mwathani wahe mwana uyu gutuika advocate wa mutumia othe tari mwana na ngumaririe na ndimahe hinya nginya ukahe mwana riu aratuirio ahoyaga Ngai nginya faira ria nyitira kana gake atia Ngai ni acokirie mahoya ke witagwo witikio no nginya mugie na witikio mundu wi hawe na kioneki giothe riragiririe to akor nginya akorwo ari mwana hari ndu hoyaga Ngai wina witikio waguo ndu cio no ukawinyitira tondu maundu mothe to mwana hari kioneki giaku kihukaga o wambiririo ndu ucio ugahuka o wambiririo undu hana mwana maciaro macio kaga kwinyitira ona ukorwo kirotana kana na tikana ni kirathimo giaku urirwo atia kwinyitira tondu he mundu ucenenekagira uturaga mutwaranite nake na no kuhukagia ucio no kuhunagiria witikio waku ucio no kuhunagiria mwana waku akiroho kirenda kunyita mundu wiraga ndakuria mundu ucio no akorwo na timurogi no artere akuite ni orogi uguo niguo ndu matari mamenya life is spiritual ni kuga atia Saitani ndaikaraga ena hia handu ti muthuri wina office kundu nduma-ini akoragwo guku thi na Saitani ahuthira miri no korwo best friend yakwa no altere thiini waku ni ngoma to ni uri wiru ni uri uru ni uri muku heto maundu kuanitie turia twatumire Saitani yake alta yake shiraini ya ngoma ikoragwo thiini wa andu o to uria alta ya Ngai thiini wa andu itikoragwo kundu kinyumba-ini kana kanitha kundu uguo niguo ndu matanyitaga ngikwira your body is the temple riria watuika Christian once you believe
na waciarwo ringi na mai na roho, your body automatically become the temple of the Holy Spirit. Nikio rero wete thamaki wa Ngai uhonokio ni thamaki uyu tondu riria utari muhonoku, you are the temple of the devil. Satan yakire nyumba yake thiini waku tene, aikaraga thiini wa andu. Uguo niguo takoragwo wi ni ta uria wathie wera mundu mucene uhoro ucio no guthira uthiraga na mundu ucio nengi wewe wi mundu kundu athiaga no temple iria i thiini wake, roho uria wi thiini wake oparitaga thiini wake ni wa ucenenekera matu mothe ni maigua na maitho make ni we kurorete niguo haya daimono iria i thiini wake ngiri na ngiri ri teru Jesu agithi kuruta daimono iria arutire mundu uria wetagwo wari na region andu monaga mundu umwe urugamite no riria daimono ciingiririe thiini wa nguruwe ciathire na nguruwe ta ngiri imwe to ciuma region. Uguo niguo gukoragwo kuhana no uthio he mundu ndeto no ni aruta wera uhoro o ta uria muthiaga kanitha-ini ukerorugama haria mathabahu-ini uinamirire wiheane njuku ciaku ciothe he Saitani ira ikoragwo urugua mathabahu aria mathiaga kwago athiaga ciraini-ini bakamihe uhoro tenetikitie hau hena ngai cia hau iria iraigua. Uguo noguo mwikaga riria uguthi kuhe mundu uhoro waku wothe ndaguitirira ndeto ati tondu ngiciria ndathi guitirira mathina makwa mathire kana ndathi guitirira uria Ngai anjikiire igakorwo that was your end of the ends. Nginya destiny yaku ni wameneana utekumenya ucio wane ni aruta fulani waigirira na nikio wira go test every spirit iria i thiini wa andu tiria i kanitha-ini peke yake ni iria i thiini wa andu na nikio wira go andu aria matingitwarana matari kariko to ndire ndiramenya Ngai ire thiini waku ni iriku artere thiini wa ngoro yaku ni iriku no nginya tukorwo twi kariko ngamba ngamenya aruta yaku yoparitaga atia arute ire thiini waku ni roho riku no oparitaga atia tungikorwo twi kariko atia ingimenya na kirikio wira go hoya wirwo ni Ngai aikorwo kanitha ucio wathire kana ucio mucerithanagia nake ti Ngai wakwĩheire mũrata ucio murekie nginya ũrata no nginya ũheo nĩ Ngai mũrata no ũtwaranage na mũndũ wa gũkũhũthĩra mũndũ ũrakũhũthĩra ũru ngoma nĩ atũmaga mũndũ nĩgetha kũmilk kĩrĩa gĩtigarĩte emotionally akũninũkie ũkaga gwĩtĩkia Ngai ũkamena nginya Ngai tondu uraigua maundu maria arakwira magũkũhinyĩrĩria uria ekĩirwo ekagĩrwo nawe ndũrekĩrwo kĩndũ ũkamena ĩkakwambarĩra ũthiaga atĩa ndaragĩgũtara ndaragĩkũhe direction tondu arutere thiini wake arenda gũkũdraini ti ya Ngai ndĩrakũhe hope ndĩrakũhe hinya ndĩrakũhe mandĩko maria mangĩtũma ũingate roho ũrĩa mũru nĩgetha ũcio mwega ũtonye thiini waku ngĩkwĩra submit to God to mwĩrĩ nĩ ngoro ũmĩnengere Ngai nĩgetha ũthamaki wa Ngai ũingĩre thiini waku ũingate ũthamaki ũrĩa wa nduma tũrĩte kuo twaciarĩirwo mehia-inĩ to tũraciarĩrwo ũthamaki-inĩ wa thĩ na gũkũ thĩ kwoparitagwo nĩ mwene Saitani twamũkorire gũkũ ndũkeragwo atĩ na kũu Hades tũikarĩte nake gũkũ Saitani ndarĩ atuĩrwo tuikaraga nake no tutiramona na maitho ma mwĩrĩ tondu thiini wa andu ni roho na wi thiini wa andu Saitani naguo ni wakite tempo yaguo no kagacira thiini wa andu we warora andu guo ndukonagio andu ukamenyaga Saitani thiini wa akorwo thiini wa mundu uyu one wanyu Saitani no ikara thiini wa nyukwa kana thoguo one wanyu kiungano-ini giki atheru muongana imetha ni njare ya mugate wa muoyo roho niwe mugai warigwo ni hitho eno ukuinuka hutie na ndone githima wirute gwithomagira kiugo kia Ngai utiri kindu kihinya ta kiugo kia Ngai tondu githaragia na gikainainia na gikoraga tempo ya ngoma gikoraga gikaingata maroho mothe ma ngoma ngoma karakara tondu wanjia gwikira kindu kingi kieru thiini wa tempo yaku kewira guthoma kiugo muno na ti kuhoya tondu rio utamukire ni ugire maita maria maingi ukiario menyoraria kiria gi thiini waku miario ni niguo gona Ngai ni Jesu ni kiugo mugambo wa Ngai wari Jesu ni kugie let there be light let there be snow let there be water let there ucio ni Jesu urarekererio ku hinya wa Ngai roho wa Ngai uguo riu ndiageria gukwira ati na njira rio kunyita thomaga kiugo kaingi to miario ni twaragia muno na kuhoya no kwaria tondu riu nano ni tondikiriaga maundu to nginya ndehinga mairo njiga mwatha ndoka thiini wa ritwa Jesu Kristo ndoka mbere yaku ni ndoka ngwenyihiirie kana ndoka ngicokagia ngatho to icio ciothe no ndiriuga ona itaho ihingite maitho tini kwa ndirahoya wi preparation ya mwithondekaga kuhoya kura no nginya prepare handu haria ukihoyagira he mangi tuhoya nginya tugithi na njira kana ukarugama uguo kaigua tu roho renda uhoe koguo kwina ndu ringi urathi na mbere tondu Ngai ukorwo twaranaga na Ngai mundu twaranaga na Ngai kundu guothe urawicwo uru roho wa Ngai ni akwiraga tondu ufiraga urenda uhoe appointment yokaga hau we heagwa direct call
wambiririe ukaje kuga thiini wa ritwa Jesu Kristo baba ndoka mbere yaku uria wika ona korwo ni njira guthia nayo mwathani ndakugoca ndakwambara ndakunenehia wagire nduhithaga andu aku ndundu mwathani ni ndakuhoya unjigire araika mwena na mwena mwathani ndahoya mwaki wa roho mutheru uhurukirira ukambiriria ona korwo ni njira uma ni wetaka sana thakame ya Jesu urio barabara no kaigua waiganira tondu iyo ni wa heo hint ni tarire mukwaria maundu ma thirikari raini ino ri ithomaga ri kwira ini ithomaga iri thikagiriria andu mwagwetaritwo ni sensitive ko ni maratagwo kwa FBI kana ku ni kwaratagwo kwina kundu kuragwetwo maundu ma mikora iria marito mara tutenda kuga mabira sababu acio mothe ni mahighlightaga kundu gwothe tondu ni andu maraethwo ni thirikari ciothe koguo rio kwaria uhoro wao thimu-ini kana kombora o yothe thimu-ini ria ritwa rigwete na githungu ni ri highlightaga no ukorwo githikiririo na tiwe kwendaga guthikagiririo no ni tondu maigua nito irio raria ta ithuĩ tũraima international nginya na Kenya ri magathikiriria kiria twaragiriria ni toguo kana ni toria hatibiti rekondagwo haria computer-ini uko ri rathi maundu ta macio koguo no nginya nakuo kwa ngoma riria maragubangira uru kana riria ngoma thiini wa mundu ungi maragucirira uru na manja gucirira undu megukuhinyiriria magubangira ukuhoera uru ni aratagwo we ukoragwo wira-ini to we mutambo-ini wa Ngai roho wa Ngai uria wi thiini waku ria tugukwira maandiko na maugite Ngai ndahithaga andu ake ndundu ni aratagwo ni roho wa Ngai ni ihinda ria gwitana no hingithie riu kanjia kuga ni weka na thakame ya Jesu kana guthia na njira uigue tu arat wanjagia kuhoya na ngumenyithio muthi okorwo igwa gundu tocio kaigino uri hofanagirio ni maundu tondu wi guku thi ni mahinda mothe wikaragio kiaratagi tondu tuikaraga tugibangagirwo uru ni ngoma riu tuikaraga twibangite na twikunikite na thakame ya Jesu Kristo ona thaa ici ndekaba na thakame ya Jesu ni ndikabaga na no ngwikaba ringi riu ndi screen-ini no ndekaba na thakame ya Kristo tondu turi haha kuria mundu raigua wiru kana uru ni ndu wa ukorwo ndiratara andu kiugo kia Ngai ki hinya muno koguo moikara mkiuga I cover myself with the blood of Jesus no ikaro gitagia rugirirwo mwaki wa roho mutheru aikorwo Ngai ni waguithirie ruthingo rwa Jericho na place ndaruguithia na mwaki wa roho mutheru ithu ni tuhetwo roho na tukaheo hinya na wathani so you can cancel in everything with the blood of Jesus every curse you can cancel with the blood of Jesus ona thaa ici ni ndakanja mundu ikorwo kihoera uru kundu ndakanja na thakame ya Jesu ndakanja marito makwa korwo maritio na thakame ya Jesu Kristo thiini wa ritwa ria Jesu kuria guothe njiragirwo gikuo ndakihundura maita mugwanja thiini wa ritwa ria Jesu kuria njiragirwo irumi cio ndacikanja na thakame ya Jesu na ndandi activate ciothe na thakame ya Jesu Kristo thiini wa ritwa ria Jesu ndathambia marito makwa na thakame ya Jesu ndathambia image yakwa na thakame ya Jesu mbica ciakwa kuria guothe iri ndacithambia na thakame ya Jesu Kristo ndanarify na thakame ya Jesu uria wothe marite iguru ria muturire wakwa kana iguru ria mbica yakwa ni ndingeiganira kaburi tondu maandiko maranjira na Kristo ndaiganeire kaburi gatinge mwitikira ona gatinge muhold koguo nani ndingihundwo thiini wa ritwa ria Jesu tondu nguite the altar of the Holy Spirit nguite the temple of the Holy Spirit nguite mwiri ni body mwiri ndungeiganira ona moshari kana kaburi thiini wa ritwa ria Jesu ndimuhithe ni heto hinya na wathani thiini wa Luka 10:19 nie ndingeiganira kuu waukinyanga nyoka na scorpions ndimwe hinya na wathani na Ngai atendete guku thi ndikauma ngutura declare the works of the Lord in the land of the living Psalms 118:17 nie ndigukua ni ngutura nigetha ndure ndutaga andu kwihoera ndure ndutaga andu gwithomera Bible ndure ndutaga andu kwi sanctify mbere ya Ngai mwirigicagiriai na thakame ya Jesu thambio-ini thakame ya Kristo ndamwitiria mwaki wa roho mutheru aria metikitie Ngai ona inyu muhote kwitagiria ni tuhetwo safi cianegeirwo Simon Peter thiini wa Mathayo 16:19 na tukihoma na tukirukira tukahinga twithi gikahingwo matu-ini tukira tukahingorithia ni tukakiahingũrĩrwo ni twahingithia uru wothe tani ndahingithia mirango yothe ucukania gikorwo hingũrĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa mirango ya gĩkuũ mirango ya thĩna mirango ya mĩrimũ ni ndahinga na thakame ya Jesu Kristo thiini wa ritwa ria Jesu nie na ciana ciakwa tũgũtũra tũhithĩtwo thakame-inĩ ya Jesu tũgũtũra tũrigicĩirio nĩ mwaki wa roho mutheru twi untouchable by the power of the blood of Jesus in the name of Jesus no nginya he mahinda me mothe mugakoragwo mukihoya Ngai mugakorwo mukitiria hinya gutire mundu kaima na njira kuhoera hinya onake na thina na ndoya arutere thiini wake nikio ndirakwira wirute kwihoyagira Ngai wirute gwikabaga na thakame ya Jesu gutire kundu magathi gukurenga ndungirengeka tondu marikorega ni thakame ya Jesu makora we ndungipenetrate na kahiu gutire mugu ngipenetrate thiini waku thiini wa ritwa ria Jesu wiheage hinya mahinda mothe tondu we no we ungitamuka gikuo na kirathimo iguru ria muturire waku ndurani pastor ndurani archbishop gutira makani uria marauga Ngai niwe wina kiugo kia mwisho na gikano-ini gaku koguo we no uriugaga we ndugukua ni ugutura we no we ungihota ku declare uhonio thiini wa
Thini wa Isaiah 53 verse 5 tukaga ifoko ya Kristo ahũrirwo nĩguo twahonire. Na Isaiah 54:17 agatwĩra atĩ no weapon fashion against us shall prosper. Wetagĩrĩra nĩkĩ wĩkĩrio mĩguĩ yothe yacokanĩrĩrio mahũndũrĩre maita mũgwanja. Ethie manine o ene. Wĩra wa mũraika Mikaeli karĩ ũrĩkũ? Nĩ kũmĩnyitĩra rĩera-inĩ na kũmĩhũndũra. Nĩamahũndũrĩra ũru wao wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Njĩra ciao irogĩa nduma na itendere. Mũndũ wothe wagaga toro nĩ ũndũ wa Shiru in Oakland. Njĩra ciake igĩe nduma na itendere. Atũre we athumbukaga arĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Wishes iria ciothe arĩ nyendagĩra ikamũcokerera. Marima marĩa mothe mũndũ anyenjera akamatonya agathikwo namo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. O ta ũrĩa Hamani ambirwo mũtĩ-inĩ ũrĩa aturĩire Moridekai, onake ũrĩa ũkanjakĩra mũtĩ agacurio naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, nigetha mamenye nĩ kũrĩ Ngai ũtũũraga muoyo, nigetha mamenye nĩ maratũhĩtithĩtie kwa ihinda iraya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. I cover my body with the blood of Jesus. I cover my soul with the blood of Jesus. I cover my children, my property, my everything that belongs to me. Everything with my name on it is covered by the blood of Jesus. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota, gũtirĩ mũndũ wĩna authority igũrũ rĩakwa, gũtirĩ no Kristo mũrũ wa Ngai, na nĩwe mediator kwa Ngai. Ndirĩ mũndũ ũngĩ ndĩtigagĩra niĩ ũkũthete ndĩ moko-inĩ ma Jehova, hithĩtwo kwa Ngai hina ngahithwo nĩ Jesu thamaki-inĩ wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Acio angĩ matirĩ na hinya igũrũ rĩakwa. Yes, mwaikara mũkĩhoyaga mũhoere ũcio. Tuguo nĩguo tũhoyaga gũkũ na tũbundithagia andũ kwĩhoera. Okorwo ndũgĩa ciana, takasa your body with the blood of Jesus. Waje kũgweta organs ciothe ũrerwo nĩ ndagĩtarĩ icio ina thĩna. Mĩkiha yaku ĩhingũke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũkanyita nda yaku ũkamĩarĩria ĩno nĩĩgũkua mwana mwaka ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. No nginya ũmenye gũtheria. Angĩkorwo kwĩ mĩkiha ta yabrokirwo nĩ ngoma, Ngai akũmbĩte wĩna agenda ya kairĩtu nĩgetha ũgakua mwana. Kwoguo hingũrithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ kũndũ thakame ya Kristo ĩtathambagia. Maaĩ marĩa maurire mbaru-inĩ cia Jesu mathambie mĩkiha yaku ĩhingũke. Kwoguo keraga Ngai, thambia mĩkiha ĩno ĩhingũke. Thambia mĩkiha. Ũngĩkera wĩna irima nyondo-inĩ kana kwanga kũratuĩkanga kwĩna kĩ kana nĩ ngoro, ũkera Ngai thakame na maaĩ nĩkĩo ciaitĩkire itũthambie, nĩ ithambie ngoro ĩyo. Mĩkiha yothe nĩ nyitithanio nĩ mwaki wa Roho Mũtheru. Cinĩrĩrwo nĩ mwaki wa Roho Mũtheru kũrĩa guothe kũhĩtanĩte. Kana nĩ hakiri nĩ nyitithanio, nĩ cinĩrĩrwo nĩ mwaki wa Roho Mũtheru. Gũtirĩ ũndũ Ngai atekaga ũkarota kĩroto-inĩ ũgĩkĩrwo maũndũ mau mothe. Maũndũ mau mothe magĩkĩka kĩroto-inĩ na nĩ ũkarota. Na mwĩtĩkie kana mũrege andũ aingĩ nĩ macokaga kũnjĩra Ciru ndĩrarotire nyoka ĩkiuma nyũmba thutha wa gũthikĩrĩria gĩthomo gĩkĩ tũthomithagia andũ gũkũ. Nginya thĩna ũkoragwo arĩ spirit. Nĩ kwarĩrio kwarĩria thĩna. Ũwĩranie rĩĩtwa rĩakwa kana rĩrĩa ndatuĩtwo gwĩ mũndũ watuirwo mũndũ mũthĩni. Kwoguo cycle ya mũthĩni ũcio kana mũndũ ũcio wa ciarĩtwo ta mũkĩirwo kĩrumi. Marĩtwa me hinya mũno nĩkĩo iguaga ũrĩa nacenjeirio rĩtwa nginya Benjamin. Na he mwana mũndũ waciarĩte nĩwe aciarĩte mwana kamwĩta Ruo. Nĩwe Jafethi something agĩtwo Ruo, nĩwe ũcio mwana wa Jakubu mũnini Benjamin agĩcenjio rĩtwa. No korwo watuirwo mũndũ watunyanĩte mũthuri akarogwo, kana coco watigĩirwo kĩrumi, kana coco watigĩirwo mũgambo ũcio ũgĩtũra waragia thĩna igũrũ rĩa mũtũrĩre wake tondũ nĩ aire ngũ cia coco wao cia nyina, akĩiya kĩndũ gĩa kana kĩroru kĩrathimo fulani agũre, agĩtigĩrwo kĩrumi tondũ nĩarega kũgũra on time, mũndũ ũcio agĩkua. No nginya ũregane mũgambo ũcio we nĩ ũrĩ ũregaga ũkanje no deactivate na thakame ya Jesu tondũ nĩ activated thĩ ya kĩroho nĩ ũrutaga wĩra. Mũgambo ũcio tondũ waririo tũirio kũinagĩra thĩna. Nĩnjokoraga thĩni aingĩ ti kwenda kwao, nĩ gwĩkora ekorire. Ageragia kũiga nginya biacara kinya harĩa akagwa yothe ĩgakĩra mbũ. Akageria maũndũ mothe makarema. No nginya arĩrie aige thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Okorwo nĩ wa Njirũ nderirwo kana nĩ rĩĩtwa rĩrĩa ndaheirwo nĩ mami rĩregaga indo, kuma ũmũthĩ ndandeactivate thĩ ya kĩroho ũrĩa kwarĩtio, ũrĩa kwerirwo kana ũrĩa gwatamũkĩtwo kana kĩrumi kĩarĩtio kana ũrogi wekirwo. Nĩ ndaũbunja na thakame ya Jesu Kristo. Nĩ nginya wĩke ihoya purpose rĩrĩa kũbunja na kũdeactivate mĩario yothe yarĩtio. O ũguo yaririo na kanua ũkũhũthĩra nawe kanua kũdeactivate na thakame ya Jesu gĩkanjaga. Okorwo nĩ muma wanyuĩtwo umũkwo muma ũcio, no nginya ũdenounce muma ũcio nĩgetha wage hinya. No nginya wagithie hinya ũririkane uge kwĩ muma wanyuirwo na wanyuirwo nĩ acũcũ witũ, cũcũ wĩtagwo Wanjirũ. Niĩ na niĩ ndaiga muma ũcio ndũkũnyima thutha tondũ Wanjirũ werĩtwo ndakaneke ũndũ mũna. Niĩ nĩ ndĩkaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Niĩ ndirĩ Wanjirũ ũcio, niĩ ndĩmũgũre na thakame ya Jesu Kristo na ndahoya ndĩ thamaki-inĩ wa Ngai, ndĩ thĩinĩ wa thamaki wa Ngai. Ndadeactivate kĩrumi kĩu, ndadeactivate muma ũcio, ndadeactivate ũrĩa kwerĩtwo na thakame ya Jesu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. The word is alive. Ciugo cia hinya ciaririo na mũgambo, ona we ũringaga na mũgambo, ona Ngai athondekire ombire thĩ yothe na mũgambo. Na nĩkĩo ũkoraga ti atĩ nĩ ona ganga arĩa marogaga andũ ti takataka icio tukanagia kamũtĩ gaka na gaka na gaka, mĩgambo aragia tondũ ena hinya na altar ancestor me thĩinĩ wake. Rĩu atamuka nĩ amenyaga nĩo maramũhũthĩra. Roho ũcio wĩ thĩinĩ wake nĩguo ũkĩrekereria kĩigue gũcoka uge thutha wa gwĩka ũrĩa gwĩka.
kiama kiria reka miaria ria tamukaga niyo deactivate go gikajaga to yaririo ni mundu wina authority ya kuma kuzimu ancestor ake mari na authority ya gwikaga uru na nikyo koraga mwithaga ni ari authority tondu aciaragwo na ancestral spirit cia koroga na kuruma na ki ni arumaga andu makarumika nikyo hotaga kwa deactivate waikara na andu a muthemba ucio ukamwa deactivate kirumi kiu kana withago cio thiini wake no nginya wirute kuhoyaga gutamukaga. So anyway ntuthiete o wega rimwe njingira maundu-ini ma roho ngekora ni ndonyire kuo tari ndireka ati tari ni riu ndirakirokora andu a Ngai andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa roho muthe roho mutheru muciarire muciaritwo mutuike a ithe umwe mutuike a Ngai oneness na mutuike a nyina umwe no Ngai na muhirigo umwe o wa Ngai roho mutheru amunyitithania muciara ringi mutuike o thamaki wa Ngai koko mutuike a nyina umwe muhirigo umwe kindu oneness mutuike kindu kimwe mutuike a Ngai umwe ndio mendaga kuingihia Ngai nyingi no Ngai ni umwe cause Kristo ri okite aciarwo akue tugure na thakame yake agutucokie kwi Ngai ndaturutire kwi Ngai atucokagia kwi Ngai ucio umwe. Yes. And also the Grace Jabini Guaraiga, my faith has elevated through this channel. Anastasia Wanjiko, thank you. Mobi, yes, tuko pamoja. Not the Wega Mobi Maina. Yes, Nani Mobi. Yes. Adwa Gai, Durani the pastor or the Kohoere. There's no mediator between man and God. Only Jesus Christ, the Son of God. Urani dio we with Waraga Berea Gai. When we were within our Kuemwin, I get Kulima the Okohen, Yamato Homa, get on Morutage. So anyo gucenjia rigi na niko yake anga hau ni icio ndukera mundu turia nacio twite ogakua nacio nicio igukwoha no nginya wambe we ni woremenya turia maru we ohoranie na kigongona kiu kia incense giekikire tikuga te ndungiaria coro yaku ni mwanya mwere ni gwari wa family no coro ni Ngai uheanaga to mihumu mwana ni Ngai wikiraga mihumu so kogwa riu we waturia maru ira Ngai undu ucio hoya Ngai aragikwira niki put me in remembrance, let us argue together koro ndekwendaga o mwire andu mariganagirwo niki Ngai araiga tucire niki Isaiah 43:26 akiga tucire ate iko ni akiuira ni mega Ngai akiui nina kana o so akwire okacie to ni akui ni ageka akwira gotamuke we ni wo kuhoya na Ngai agutigwe Ngai ndari hindi agathi gugwetha kiara-ini agucokia nigu arugano rwa prodigal son Jesu heanaga nigetha wina hakiri anyite we ni we ugathi gwetha Ngai ti Ngai uka gukugira kiara-ini ana aigua mbego yake ndiuraga ni ecokia mucie ti athie Ngai ndagathie ndagoka guku nja wa thamaki wake agwethe we ni wagacaria thamaki wa Ngai nike wiragwo baba witu uri matuine niguo Kristo aturutire tuhoyage ritwa riaku riamurwo nigetha riceparitwo na maritwa maya mangi mothe uthamaki waku uke uthamaki we niwe ukawitia no gathi gwetha Ngai uthamaki-ini ti Ngai uka gwetha kwa ngoma kurute kuo ndangithi gutunya saitani andu ake Ngai ndaoparita go gwetha kagira andu kwa ngoma ate mahonokithie kia hinya ndaruaga na ngoma nake ndarua nake tweretarire ukamucinaniria na andu ake ndamucokothaga ndaratindanira uguikara kuu we ni wagoka kumwetha yes seek ye the kingdom of God first andu mathia gwetha utonga mandiko matikwiraga ugire utonga kanitha wiragwo seek ye the kingdom of God first mandiko mariga wambe wethe uthamaki wa Ngai ti wethe mbia ti wethe ciana tere uthamaki wa Ngai wona iyo ndikihinguka riu wiku uthamaki-ini wa Ngai no kama na riu baba ri taru no ngithi gwa baba wanyu umite diaspora ri uthia murugirie ndoka gutinia mugunda uria airport atangi kuhe gwikora nginya matari kuo nake angigithie holiday ukinyite re gucainira ndoka udinire kire yakwa aba gutonya kia wega ngukite kumucerera ngimuonagia andu akwa ndukarehe mutumia mukaria wake mayundi guka na andu aya mutheri indurakimenya riu kanjia karugano nega gutinirio haria he haku no ndungiuma kuria umire te ukeugite uhure thimu baba ndiroka udinirie gwakwa ni akorega agikwira ira nyukwa gwethere kungi ona ndwari wakwa agikuruga so ugamenyaga ati ona kwa Ngai guthiagwo no nginya wambe wethe uthamaki wa Ngai riu uthamaki-ini ucio kegethwo ritagia ni riheagwo tondu mwana ndangiteithe mugatenengerwo ki ihiga watuika ithe niki wi nginya uthamaki-ini wa thoguo wi thiini wa Ngai na rahoya Ngai koguo wi thamaki-ini wa thoguo nduri mwana ndangiteithe mugate anengerwo ihiga no ti wi kuri thamaki-ini wa ngoma wacoka witwo mwana wa Ngai wi thamaki-ini koguo ungitia saitani ihiga mugate ndangikune ihiga tondu kwa ngoma iyo ni ngoma ndungihoya kundu nduri hindi ukagetha kuria utahandite mundu wakwa ndukagetha kuria utahandite
Nikewira kuhanda rucini uhande ranjini urande hwaini ni uhande mahoya itikoragwo ari mbeca no akora thikũ ici ahunjia akora matwĩra nĩ mbia nĩ sacrifice anga nĩ ndũ icio ciothe nĩ marĩtwa makwa ngome maheni maingĩ mũno yo nĩ cycle ya maheni nĩ uhande mahoya nĩ wanjie kũhoya rũcinĩ ũkahoya tondũ nĩ warĩkũ marĩmera ũkahoya rũcinĩ ũkahoya ranjini ũkahoya hwainĩ na ti kanitha-inĩ nĩ gwaku nyũmba ũkarora rũthingo-inĩ korwo ndũrĩ nyũmba o harĩa ũrĩ ĩra Ngai kaũndũ onoko wĩ wĩra-inĩ o waririkana Ngai ũkamũririkania mawega marĩa make aneka thengiũ nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ thengiũ nĩ kĩheo kĩa muoyo thengiũ nĩ ũndũ wa mĩhũmũ ya burĩ nĩ thengiũ Mwathani tondũ nĩ wamenyete mũthenya ta ũyũ ithaa rĩrĩ gũkũ tũkĩaranĩria thengiũ baba tondũ wa schedule ũyũ gwĩkĩrĩte ithaa rĩrĩ nĩ mawe wa magegania tondũ ndikũĩ no nyone ihinda twaranĩrie Mwathani no nĩ warĩ baharĩria nginya gũkorwo ũkĩaria nakĩo ũkamenya nĩ appointment waheo ũgĩtuĩkaga ũtekũririkana mahoya haiya koguo rĩrĩa waririkana no ũtukũ wokĩra ukamwira ni thengiũ Mwathani tondũ wanjarahũra ni thengiũ tondũ no kũnjigĩire ithaa nĩ kũnjigĩire appointment ni ũkarora thaa ũkamenya nĩ thaa cigana tondũ nĩ thaa cigana ũkamenya nĩ thengiũ Mwathani tondũ nĩ thaa 8 na ndagĩka 10 na nĩ ũkũĩ nĩ ũkũnjigĩire appointment ĩno no tũgũcemania Ngai ahana Ngai nĩ thoguo ikaraga ũkĩmenya maũndũ mothe mũreka mwĩ hamwe single mother wĩ hau te ũtinda ũkĩrĩria Ngai anga nĩwenda mũthuri anga nĩwenda kĩ ũbatiĩ gũkena tondũ we co-parentaga na Ngai atĩ ũtarĩ kĩndũ ũroraga na igũrũ he mũndũ wĩraga ai baba wanjĩrie nĩ wa ithe wa ciana ciakwa ukimenya rũciũ ndirenda kĩna kana mũthenya mũna mwana nĩ arenda kĩna baba menye kũrĩa gĩkuma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ njũĩ baba nĩ ũgũtũmana that's it ukamenya gũyoka parentaga na the king of kings ndũgatinde ũgĩthumbũra kana ũgĩthumbũra andũ mũtumia wa ũrĩa mũtumia wa ndigwa akoragwo mũrũme nĩ Ngai ithe wa ciana ciake nĩ Ngai ona single mother Ngai nĩ akoragwo ũko-parentaga na Ngai Ndiko kiharacia andũ gũkũ atĩ kono matengenagio kimekaga ngataga mũgĩthiaga nako tetikira rĩrĩa weranire kwĩ Ngai waneanire nginya ciana ciaku koguo kamenyaga ciana ici nĩ cia adaptĩtwo kũrĩa wa adaptirwo okorwo nĩ wa adaptirwo in the kingdom of God even your children are adapted Ngai nĩwe God father wao koguo ũcio nĩwe ũko-parentaga nake na ũkorwo wĩkĩrĩte ũndũ ũcio hakiri-inĩ wona ũti ũndũ waku ũgathũka mũtũrĩre waku othe ũrĩkoragwo wenyewe andũ makauga mũtumia aikaraga atĩa karĩa atiendaga no waiganĩrire nĩ kũmenya we ciana ciaku kwaca God father wao ni of all creations Ngai mũmbi indo ciothe ciĩ thĩ niwe God father wa yakwa ukamenyaga ũyũ niwe ithe waya akwa ni adapted yes waikara wewe na kuona njĩra ciaku ikũhingũka ho ciothe ndũkanehoke mũndũ wa thĩ ta wĩhoke Ngai harĩa tũragwo ndũkehoke mũndũ wa thĩ wĩhoke Ngai karĩha tinde ũgĩteng'erania na ndũ ũgatwa mũthuri nĩ orire anga ũtindage kwa mahoya ũkĩmũhoera acoke anga kĩndũ nyũ mũritũhagia maũndũ ta nĩ Ngai mũrigo no monithia arĩ ndakũne we niwe ithe wao kuma ũmũthĩ niwe God father na niwe ithe na niwe everything na matikanage na one ndũkaga ũrĩtũmanagĩrwo gũtũmanĩrwo nginya ũkarigwo gũthiaga atĩ rĩrĩa ateng'eranagia na andũ athĩ gũkũ Ngai ndara show up rĩu show up every day yes andũ makoragia karĩ kĩndũ single mother maikaraga wega gũkĩra andũ arĩa mena family nĩ tondũ no nginya etĩkĩre ndarĩ na mũthuri wake nĩ Ngai yes ciana ikũraga na thayũ na igakũra ingenu itekũria ciũria yes gina maceria andũ mewĩra atĩ nĩguo Shiru Monica Njoroge nĩguo yes hallelujah nĩ atĩ ũngĩ hena ũndũ ũngĩ twatigia kana tũhinge nyamũ he mũndũ uma na kaũndũ angiuga nĩngwenda kuga irathimo nĩkwenda gũkĩhithwo hau nĩho nyanjĩrĩirie ndekora nĩhunjirie yes kairĩtu kau kamba keherera social media kamba gakira na mũrũme ndararagia ndeto icio nginya kaheo mwana na ndera Ngai nĩ thengiũ na ndĩkorwo nĩ njigire ũyũ Mwathani ũhithe kana kau na thakame ya Jesũ kau nĩkoneka karutwo haraihu no tondũ Ngai etagwo Ngai no nginya acokie mahoya angĩkorwo nĩ wĩgĩrĩire Ngai onawe wĩ hau na he kaũndũ ũretĩkia Ngai nĩ ũndũ wako no gakahinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ kwĩ njĩra ĩngĩ ũkagera shortcut gũtirĩ ndũkona gũtirĩ andũ kũhenia marahenia andũ ũkũraga mbũri nyingĩ mũno kũrĩa wathiĩ ũkahenio itambũri igĩrĩ haha 200,000 ikora ũgathiĩ kwa mũnabii ũngĩbunja nyũngũ wa gatatũ nake mĩra ng'ombe ũrĩa ũngĩ angathĩnja ngakĩ thiĩ arute ĩrĩa kĩrungu wa mũtĩ ũcine ũrage ngũkũ mũite thakame hau angĩ makũhenie mũgate wa cini ũtwarwo iria-inĩ na ũtukũ angĩ makũhenie ũgwĩka maũndũ maingĩ ũgũrũki ũcio wothe Ngai akũrorete tu ũrũra wanoga nĩ ũgoka rĩu we nĩ ũkoragwo ũkĩrĩa na ngũrwe hĩndĩ wĩiguaga the prodigal son akĩrĩa na ngũrwe rĩ rĩu we mĩtugo yothe ũreka no ta ya ngũrwe thutha wa kũrũra wanogoka na mũceneneko waku ũkĩruotirie maru wĩnyihie ũhere ningĩ mehia marĩa wĩ disconnect na ngũkũ icio na mbũri icio na andũ rĩu ningĩ wanjie gũcikũma ta tarĩ we wagũrĩte ciĩ disconnectaga nacio disconnectaga na iũndũ we nowe ũgecokia no kerehe kũkũra ũrĩte kwa Ngai kwĩtĩkio nĩ bure ũhonokanio nĩ bure na gũkũ gothe ũrarĩhagio kwa ngoma nĩ kũhenio ũrahenirio ũcoke rĩu ũke wĩnyihĩtie ũkĩraga Ngai Mwathani ũrĩa ndĩrekire maũndũ maingĩ morimũ na hoya ũndekere
Hoko kula kanagiro. No riu kirio gwika ni withambe maundu mothe urekite na wirire na ndukanacoke na thutha. Uthio thiete kwa Ngai. Kwa Ngai woka ndwathire icokera urimu ucio. Ni ukeigana kwa igana. Uwe woka kwa muthamaki wa thamaki gutiendaga urimu. Kwa muthuri etagwo no nonsense God. Yes. Ni no nonsense father. Yes. Andu mewira. Acio angi othe ahunjia guku thi mewira. Kwa guti muhunjia utagakunjire ta ukurihia. Aikwiraga hotha. Gicunjĩ gĩa 10. Anga ki no ndarakwira. Njira ya ma ni we witware mbere ya Ngai. Guti mundu ga gutwara. Gutire mbeca Ngai aranindi. Ngai ndarenda indo ciaku. Ngai arenda ngoro. Na ngoro nditinagio gatwarwo. Ni ngoro yaku ikorwo i thingu na theru. Na ehere mehia. Ehehenjeke Ngai ahote guikara thiini waku.